Muthenya wa kerĩ wa mũcemanio wa kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ũrĩkĩrĩire na marũri mangĩhũthĩka kuonania mwatũko ũrĩa umĩrĩte ona ũtungata wa kamĩtĩ ĩno ũtakindĩrĩtwo nĩ mbunge. Could I invite the Azimio team to please flank us? Mũgarũ na ũrĩa mũcemanio wa mbere warĩ rĩrĩa arũgamĩrĩri a kamĩtĩ ĩno Otiende Omolo na Gitonga Mũrũgara marutire ndũmĩrĩri ĩmwe marĩ hamwe, rita rĩrĩ o mwena ũrutĩte ndũmĩrĩri yaguo. We've hit a stalemate and we've suspended these talks until such time as there might be consensus along the lines reached or the position changes. We have just adjourned the talks, we have not suspended them. The reason we have done it is because we need to discuss the issues that have been placed on the table. We need to do further consultations because some of it is actually above us. Ngwatanĩro ya Azimio nyitĩrĩire atĩ ndĩgwĩtĩkĩra Adan Keynan aikare metha-inĩ ya mĩario ĩno tondũ we athurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa ngwatanĩro yao. Amemba a mwahũyũ mongereire atĩ maururia ngirimiti ya ũnyitanĩri wa ciama mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku ĩrĩa ĩrĩ wabici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti, kĩama kĩa Jubilee gĩtirĩ gĩathama Azimio, na igũrũ rĩa mothe Keynan nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Ngwatanĩro ĩno yongereire atĩ kĩama gĩa KUP kĩrĩa David Pkosing athurĩtwo nakĩo gĩtirĩ gĩathama Azimio, noguo Kenya Kwanza ĩkĩnyitĩrĩra atĩ ũyũ nĩ mũmemba wao. Azimio ĩroiga atĩ mateta maya matirĩ na mũthingi. Either or both of those gentlemen, noting the objections and the relative weight, they can choose to withdraw from this team. The second option is if either party chooses to withdraw its objection. In our case, the objection to Honorable Adan Keynan, and that's a decision that we can't make because the objection was raised by our appointing team. The lose-lose situation, in which case no side wins, no side does anything. The two members are withdrawn by the core principles or by the coalitions and they stop sitting in with an option for replacement or with no option of replacement because the numbers would remain constant. Mĩahũ ĩno yerĩ yugĩte atĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ici cierĩ nĩguo ũrĩ na kiugo kĩa mũico kĩa njĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩrwo kũnina njũkanĩrĩro ici na gũtemera njĩra mĩario ĩno, na nginyagia hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ikinya rĩngĩ rĩngĩtacũkio gũkinyanĩria ũiguano ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũnina gĩthagathago gĩa ũteti. I think that's all. Thank you very much. Kamĩtĩ ĩno ĩtĩkanĩire atĩ yambĩrĩria wĩra, mwandĩki wayo kuma mwena wa Azimio nĩ Vaũrũ Mwangi, wakiri wa ihinda iraya wa Raila Odinga, rĩtwa rĩrĩa rĩtareganĩtwo narĩo nĩ mũndũ o wothe, na rĩu mwena wa thirikari wĩrĩgĩrĩirwo gũtemania rĩtwa rĩa mwandĩki ũngĩ ũrĩa mekũrutithania wĩra na Mwangi wa kũiga rekondi ciothe cia mĩcemanio ĩrĩa gũtabanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.